Andu akoro aria mari na mawathe na ciana cia ngoriai aria matakoretwo makiamukira mbeca cia Inua Jamii kwa ibinda ria mieri iri riu no mahumuke thutha wa thirikari kurekereria ciringi birioni 4.6 iria igukorwo igikinyira andu milioni 1.1 ta uria mwandiki mukaru ministry-ini ya wira rubonge-ini rwa umenyereri wa muingi Joseph Mutari anireire. Tunalipa ile pesa ya wazee, pesa ya walemavu na pia pesa ile ya watoto. Nitaeleza kwa nini ya watoto ambayo hatukuwa tumelipa mwezi uliopita, mwezi wa Juni. Kuringana na Mutari, mbeca ici ciragite gukinyira muingi kumana na kuthuka kwa mitambo iria mathondekete riu na iguru ria uguo rirari ibinda ria kuroga mwaka wa kigina. Hii Inua Jamii inalenga wale ambao ni wazee sana na juu ya wazee pia ni wale ambao wako chini kimaisha. Murugamiriri munene wa rubonge ruru Moses Kamau akiuria akoro meyandikithie mubango-ini wa maribi ma urigiti wa SHA niguo makabota kwamukira urigiti gutari maribi ugite thengia na uguo mbeca ici ikubotithia aria matari na uboti gwetirithia muturire-ini matari na uritu. Mbeca ici ni cia kumuteithia guteithia akoro aitu na andu aria mena mawathe ona ciana cia ndigwa cihote kugia na maisha mega ma uhoro wa kukita for the basic needs, irio, uhoro wigi dawa, maundu ta mau. Ibinda-ini riu thirikari yugite ni kuthii na mbere na kwandikithia namba ya aria marakinya miaka 70 niguo maingire tabarira-ini ya Inua Jamii. Turama encourage ni mayandikithie gwa SHA nigetha kwi andu mekurihirwo na ni thirikari ma free of charge na aria mena uhoti mahote kwirihira nigetha riria mundu arwara ugathie thibitari na ugathondekwo gutari na marihi. Mweri uyu mekwamukira ciringi 4,000 o mundu niguo kuthinga ithenya ria mieri iri iria matakoretwo makiamukira mbeca icio. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi wa Ndia wa Muriithi.